muthathauri wa maundu maya ma uteti kuma Kibeberi kaunti ya Nyandarua. Na nikwenda guthoma message cigana ona iria ndirona andu maragi gutumira guko studio. Turi na mundu ta PK Taz akokuria na ikuru arauga ng'ombe itihithagio kuri mundu utari athoni aito me ng'ombe na ni arimi ati ng'ombe itihithagio kuri mundu utari nacio kana ndikana uyo yugaga ndungihithia mburi mucio utari bibi. Aya ucio ngene jamba wa makutano arauga Solomon ne jamba ya ruriri urari uria kuri na urugamirirwo no teterwo ni kwari uria kuri bururi ni uri democracy ne jamba wa makutano urauga oguo. King'ori bawa ikaraga gya kaja arauga Kamau no nyende kwaraniria na Solomon ajanure maundu matiganite ma gisiasa. Kiro akimiria arauga atiriri tondu woiga ati Mheshimiwa Raila Odinga ndari akorwo tongoria-ini ri akiri mubunge wa Rang'ata kwa hinda iraya na gutiro ndu tuonaga ati ekire Rang'ata kuringana na kiro wa kimiri. Wa mbere ndingeria horo wa Rang'ata njoke nyitanie na presidency acha maundu macio matiganite ta thina iguru. In fact agikorwo ni ndakwira kuri na abunge Njararohi mathurirwo kwao no maina mundu ungi ndironire nginya gavana oge agithi kuina kwaya mundu uraheo bilioni 5 uinage kwaya ati imagine riu koguo ri nature ya mubunge ri na gitikira turariria gya president ingekuhaniriria responsibility na besha no ndu ugire turore history president araringithio aka budget ya trilioni 3 mubunge ri ayago milioni yana rimwe pakire otukiajire direct ino ri uturire turore history ya mundu nigetha tuguthure ri ito tikebati ukirora atiriri riria wari kinari wekire ati ndukireke ngutaririe yes ithuĩ tũrĩ o gũkũ Kamau rĩ na tondũ ũrarĩ ho wĩ journalist wa mĩaka mĩingĩ rĩ na ngũhope ona nĩ watangathaga hĩndĩ ĩyo ũkĩigua atĩrĩrĩ kwanja he mũthuri warehirwo Thika Road akĩrĩra ena gacoda na gakeki atĩ nyũmba nĩ ya momorwo Raila ake bara arĩ minister wa roads akĩmomorera andũ arĩa makĩte bara igũrũ njĩra ya bara Thika Road no akiuga atĩrĩrĩ andũ arĩa maikarĩire bara rĩ nĩ anini mũno gũkĩra andũ arĩa bara ĩno ya Thika Road ĩgwĩka atĩa ĩgũteithia kana marĩ hũthĩraga nĩwe wakire Thika Road nĩ waririkana gĩaka Thika Road ũmũthĩ ũyũ rĩ hĩndĩ ĩyo akaga rĩ Njaruo-inĩ rĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ kweragwo atĩrĩrĩ bara ya mabilioni ma mbeca rĩ yakwo gũthiĩ Gĩkũyũ-inĩ. That's the point. Niguo gwatuĩkaga ũmũthĩ ũyũ Thika Road rĩ ũmũthĩ ũyũ Thika Road ĩteithĩtie atĩa na njĩra ĩhana atĩa no imagine bara ĩyo ĩtangĩrĩho ũrĩa kũngĩhana bypass rĩ ya Southern bypass arĩ minister wa mabarabara atigiria cora bypasses icio ciothe iria ciahotire kũrĩka na iria Uhuru aroka kũrĩkĩrĩria teo ya kuma harĩa Western bypass kuma Gĩtarũ koja ndionire nĩ irakori wigire nĩ ndu courage kuma Gĩtarũ gũthiĩ nginya Rwaka ya kinya hau ningĩ akamembia harĩa OJ rĩrĩ nĩ hoi mũno OJ gũthiĩ nginya Rwaraka ĩyo nĩ Eastern bypass na nĩ agĩakire nginya ĩno ĩngĩ ya Outer Ring bara icio ciothe ona mau rĩ mũcori karĩo na nĩ ataragĩria wega mũno na akauga niĩ mbara iria ndarumirio nĩ ũndũ wanyu nĩ nyingĩ mũno ngĩaka mabara gũkũ kwanyu icio nĩ iria ndagweta specifically iria ahotete gũkorwo akĩte rĩrĩa arĩ prime minister thirikari-inĩ yake rĩo njoke ngwete rĩrĩ na he kaũndũ kangĩ ngwete ndũyũ mũndũ ena bathi-inĩ rĩ egĩte-inĩ ta kĩu rĩ kana ũtongoria-inĩ ta ũcio either wĩ opposition kana wĩ thirikari-inĩ rĩ he maũndũ ũngĩka ũteithia andũ niĩ nĩ ndirikanaga rĩrĩa twaringaga Raila tũmũroretie na hamwe nigetha Kibaki athurwo 2007 nigetha Uhuru athurwo 2013 na athurwo rĩngĩ 2017 andũ nĩ maugire maũndũ maingĩ mũno moru megiĩ mũthuri ũcio no marĩ mama matiarĩ mama no siasa mwekaga ngwĩciria nĩ raiguire kĩraitũ akiuga atĩrĩrĩ maũndũ macio twaragia rĩ marĩ magũtũma Kibaki athurwo na Uhuru athurwo gũgwĩta mũganga gũgwĩta kĩ maũndũ macio mothe no harĩa ndenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ona Raila ahũrĩtwo mbara ĩyo yothe rĩ acokaga gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ akoya Shebesh mũirĩtu witũ akamũnominate akamũtwara mbunge akoya mũtumia hete gĩtĩo mũno wĩtagwo Mũmbi Ng'arũ akamũtũma mbunge ya East Africa agoka akoya Mwaũra ũrĩa thaa ici ũramũruma my friend
na ndamurita andu angi turari nake Mwaura akamuoya akamutwara bunge amunominatete hindi iria kwari thirikari ya nuthu mugate hindi iria Raila agerirwo guka na njaruo ciake theri arehe thirikari ni andu ake arurire rwa njaruo andu arurire rwake tiga kuga rurire rwake rwa njaruo arehe ekire thirikari ni Raila athire na hake muthuri wetagwo Njonyaga kimwingira thiini wa thirikari minister leke tukirore uyu ungi maragicindana nake 2013 thirikari aigereirwo metha iguru igiaturanwo ma minister 10 na ningurehe 10 ma minister mothe maruto maumite Rift Valley mo kuma na mbemwe nginya wa mwisho gutire waumire nja wa Rift Valley. At least Uhuru wa Kenyatta ni athire Mombatha akioya Mbarara. Andu ta Rachel Omamo ni orehete, andu ta Matiang'i ni orehete, andu maumite nja ya Gikuyu-ini a Monica Juma. William arehire andu ake peke yake. Haya tume hau wanyita koguo mundu wanaturora ri taruriri wanaturora ta andu even before no wega tugike atia tukirore tugi compare. Haya he mundu ranjira atiriri he mundu ranjira Kamau mwambie kama si Ruto Uhuru hangekuwa rais. Huyu anaitwa Mwangi kutoka Mombasa. Ruto niwe urutete ati wira uria muingi na nginya president Uhuru agathurwo president. No Mwangi ni agereirwe etikire ni ndimurie ndi mundu wa mathabu na cio siasa ciragwo politics is about numbers. Yes. Reke twike mathabu 2013 Ruto kuria aumitwo thutha ri ciare 1.4 million votes 1.4 million ni turore Kalonzo kuria aumite ari na 1.5 Coast yari na 1.6 kundu gugwitwo na hena gitumi kira kiratuma ngwete Coast na ngwete Eastern na njoke ngwete Western kuria Mudavadi aumite kwari na 1.7 million niko kura ciare nyingi na niko Uhuru angiathire we Kalonzo ri ni angiahotire angiathire we Mudavadi ri ni angiahotire. In fact njugaga atiriri mundu uria watuire Ruto deputy president ni Uhuru Kenyatta. Toro na katiba kaugite atiriri the presidential candidate shall nominate a running mate. Kogu Uhuru abira ke nominate Ruto ta running mate wake ni ukuririkana githomo-ini gia Kurino Ruto atanaregenyuka yatanambia kwaria meri ino araria miuru augire atirira rugamite mbere ya Akurino na Akurino ni andu athingu muno matire maheni augire nie mbere ya Ngai mundu uyu niwe unduite kiria ndi umuthi. Koguo Uhuru niwe watuire Ruto deputy president. Ti Ruto watuire Uhuru president. You must get it very right. No amucokeria ni mundu gwitwo Mwangi ari kuria Mombasa. Yes. Twina ayuthi ingi muno thirikari ni cia county na nginya na thirikari cia guku Nairobi. Bunge yani ndenda kumanisha bunge Senate kwa youth National Assembly kwa youth wathi MCAs kuria mashinani MCAs aige ne youth maremetwo nike kuhingia mathina ma youth. Gwerire uhoro wa youth ri andu aya angi ne gwetherera ni ta guthi kuhoya mwaki kuria gutari uhoro wi haha iguru uhoro koragwo ha iguru at the policy level na gwiciria president we kivia Kenya ageretie no na baigire ta tugingira thiini wa counties ndio kana tukona MCAs kana tukoragwo na MCAs a governor na MCAs matari a governor gutikoragwo MCAs a muingi na hau niho hageire gathina ati he handu MCA afataraga governor kinya mushara-ini wake ona maendeleo gwake ri MCA agihetie ere governor kaundu gatari kega ri kana thina hau atuike nera mucambirie ri maendeleo ni meka atia ni marengwo kugu MCA ona ari ho ndari na hinya ndari na wiyathi na wiyathi uri rokaga ri urokaga na BBI ni urarengirwo na ndahopu in one way or another ni uri shoka toni turagia na county development ward development fund iri ngira heire MCA ki mahinya abunge ingi na ito na uri maigira thiini wa bunge ri matithiaga kwaririria maundu maria marateithiriria mundu gwitwo muingi tondu taru ingikuria bill iria ikirega guka ikuhutia anake ri na njira nene na ikuria maisha mao ri iriha
where is it? Na nikio ni njugaga anake akona makenda guteithika tigai kunengera issues cianyu andara matange muteithia na he hindi na Uhuru okire na akiuria kiuria kiu agituria kiuria twi bombers agituria inyu tho mwitaga anake ri niki gituma maundu manyu maciragwo na ndore akuru na ti guthura akuru no ugatire maundu manyu inyue maingi youth ri maciragwo na ndore matariki a youth iyo yali challenge tondu anake ne maumiraga guthurwo ite makaumira magatora maratathi mao na mageka maundu mothe wakinya githurano ri o anake o ri amwe a warata o ri makenda gucinwo ki haya no ukorio woka atia no wende kuona youth aingi makirugama githurano giki ki ni oguo niguo ingienda oguo tigai gutuika njara ruhi anake in fact ona icio imwe turagweta hau ri icio ta icio cia kiria cia ministers ri icio no ndo cire cia korombe icio ni cia korombe no heite nyingi muno ite ngiri imwe na magana mana ma 50 cia MCAs ite magana meri ma 90 cia MPs ite 47 cia senators ite 47 cia women reps na ite 47 cia governors hihi kwa hoteka down nene muno kira gia president no icio ingi ithano gutire mundu ukugiritie kurugama ona kimwe umera no na inyu ayuthi umwe wanyu arugama ri cokai hau hari we aya twina ndeka igire turikie mundu rori atiriri Raila tondu ni makegire handshake na Uhuru ri ni mageithanirie ri maundu maya arauga we ageka ri ararega gukimeka riu niki tondu makiri hamwe wa mbere muiguithanio wao ri kindu kiria kia mbere kinene muno ri ni thayu maendeleo bado ni thina wa Uhuru o mundu ahejio niki ni make kira mahejia mari ere ni thayu wa mbere thayu peace number 1 no kiria manifesto era implement tha ici ri ti ya ODM ni manifesto ya Jubilee koguo we no aikirie muhwa aikia tondu maragicamania na magakiaria ri na akimwira na ngigithianga na guku ri ndiraiguira andu aku makinje no manifesto no wega tunyite tondu na gutire handu kiama kia Jubilee na ODM isainaneire ati ni ciathondeka ki coalition ino ni gentleman agreement ya President Uhuru na Raila tutige siasa nigetha nie hote kuhe andu ki maendeleo thenge kia mwisho Solomon Kuria na tikia mwisho ate biwa ate ndurigi ukaringi guka na uri ukaga twaingira ri weekend ya siasa tukuigua Raila mwena uyu Ruto mwena uyu Kalonzo mwena uria Mudavadi mwena uria Gideon Moi mwena uria gwandotare youth ino itu nie gwada ndimera atirire na utire ukimatara ri urona ruriri rurorete nako tukirikia number 1 utari na bemwe tigai ngoi thiini wa micemanio ya siasa tigai kuhuthirwo ni ateti acio kugiriria mundu kana kuhura mundu na mahiga kana gwika maundu macio mangi tigai tondu horo cio wambiriria uguthiothiete uguo tucoke haria twari 207 andu aria momagira muno ni ayuthi nio magaguthie thukuru nio magakwandikwo mawira kwa gathayo koguo keep peace mundu okari thikiririai mugani ni ruwi wacha asonge itua ni inyue mwena rio wakeri ruriri haria rorete miaka tairi tungirokire haha kana ne tatu tutingira hotire kugweta ati Raila ni araingira Mount Kenya in fact ona kura andu matengerire makiuga ciugo ingi ati Raila kuingira Mount Kenya ni ta kwendia ngurwe ndikugweta tondu ni hete andu acio gitio no umuthi uyu Mheshimiwa Raila Odinga ni ahotete kuingira Mount Kenya agakora andu meitio andu mendete thayu andu mathikagiriria andu makamuthikiriria nake mucindani wake wa karibu akaingira na horo cio niguo ndenda gukumithia na njira nene muno tondu ithuĩ nĩtũrona nĩ tũrenda siasa cina ũgima nĩtũthikagĩrĩria William na nĩtũthikagĩrĩria Raila no ũhoro wa kũruma atongoria aitũ ũcio tũtigwĩtĩkĩra Kĩraitũ ndakarumwo gavana Nyoro ndakarumwo gavana Kĩmemia ndakarumwo ona gavana witũ wa Laikipia ndakarumwo ona mũtongoria ũngĩ wothe wa Central Kenya angĩkorwo nĩ arega gũgũ support angĩkorwo ndarakũnyita mbaru tiga kũmũruma tondu ni kihoto ki giake we nduru waigua we akiruma aria makunyitete ki baru no gwiciria marakara maroka ni undu wa riri wa he mundu akinyite handu akauga central ni ki ni gwake riu mwene muciiri
ni arakiuga atiriri guku ni gwakwa na njire andu aitu he mundu ndiraigua akiuga ati niwe political supremo ati niwe mutongoria wa ruriri rwa Agikuyu acha andu aitu